you didn't ban plastics. If things are still coming from China wrapped in plastic, then you didn't ban plastic. Banning plastic means banning even the packaging that is coming out of these cheap countries, because you cannot export anything to their country wrapped in plastic. So why should we be importing things wrapped in plastic? No, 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 ban it, the plastic. How can you have banned plastic and you're importing things with plastic? You know what I'm saying? So that shows there's a lot of an imbalance happening somewhere. Now, message, okay? I'm making smudge sticks with white sage. So the sage grows in our garden, aka we grow the sage. So this is not bought sage, this is sage that has grown in our own compound. Andu ni mathiaga ukaigua andu acio ni maratwarire mundu handu nigetha akahone haria haramugia, so makamutwara akarigitwo. Na kuria mamutwara akarigitwo akorwo na matirarora the environment, tarĩu andu ni matambũrĩte kijabe muno as a hospital, na kĩgĩtũma wona mundu atwarwo kijabe hospital aigue wega na ihenya is because of the location. Kijabe is situation in a place that has a lot of trees. What has trees? Mĩtĩ nĩ kĩ? Warora mĩtĩ wonaga kĩ? Warora mĩtĩ wonaga kĩruru handũ ũngĩthiĩ kwĩyũa riũa. So we ũtwarĩtwo kũu nĩ ũndũ wa ndwari, nĩ ũtũmire ũtwarwo nĩ ndwari, ũgatwarwo nĩgetha wethe kĩrĩa gĩkũhonia, wathiĩ gwetha kĩhonia, wathiĩ gwetha gĩa kũhonia, ũhone harĩa hatũmĩte ũkorwo wĩ mũrwaru, kana harĩa hatũmĩte ũkorwo ũkĩrwara. Kũrwara nĩkĩo ũrathiĩ ũgakoma thibitarĩ, no ndwagĩrĩirwo nĩ gũkoma thibitarĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũrwara rũa kĩrĩa ũkomagĩra kĩragũrwo. Nĩkĩo ũrathiĩ gũkoma thibitarĩ, tondũ wee ndũkĩrĩ rũa rũngĩragũrwo, nĩ wateire ũgo waku. Koguo no nginya ũthiĩ ũkome we in person, ũragũrwo arĩ we ũtuĩke rĩu we nĩ ũraragũrwo, no ti rũa rũrĩa wakomagĩra, tondũ nĩ wateire your own ũgo waku, kana your own esoteric energy, kana ũgĩ waku we nĩ wateire, no ti gũkĩenda. Nĩ thayũ. Ũcio nĩ Njenga wa Mũthaka. Njenga wa Mũthaka nĩ mũmbui wa mbarĩ ya Mbu, nĩ title is what haha nĩho ũiguaga mũndũ agĩtambũrũkia ũkaigua akiuga atĩrĩrĩ, atĩ njĩtagwo ngetĩka Njenga wa Mũthaka, mũmbui wa mbarĩ ya Mbu, but I am not that thing. That is the title that I answer to. Tondũ no tũkĩũĩ atĩ rĩtwa tibũkio gũtirĩtangĩrĩra mwana. So it's not about the word, but what is the most important thing? Your mind. Ũĩkaine na kĩ? Nĩkĩ we ũngĩthenduka, tuge ta mũthendo wa itũra, shout out togno togno, nĩkĩ ũngĩthenduka kĩrĩo nĩ itũra? Nĩkĩ ũngiuma ĩteithie rũrĩrĩ? Ĩtwo no ĩkorwo atĩ kĩndũ ũngĩkiuma rĩ, na ti ũru kwaga kuma kĩndũ. Nĩiguaga nĩ kũrĩ mĩtĩ, watuĩkire mũtĩ ũtarĩ matunda nĩ ũtemagwo ũgateo. No we nĩ ũndũ wa kũmenyera what you call the language, you are missing the point. Ũkona mũtĩ wa mũtĩ ũgĩtemwo, mũtĩ ũtarĩ maciaro, ũkariganĩrwo atĩ mũtĩ representation yaguo nĩ nations. A nation, people in a nation is a nation, ĩtaragwo nĩ mũtĩ. Koguo mũtĩ ũtarĩ maciaro nĩ we wĩ ndunda cia mũthemba ũrĩkũ? Is your act to just throw stones at people and you have got nothing to offer? Anyway, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Manyundo. Shout out to Dr. Manundu, the late Dr. Manundu. Ngwagwĩciria that was his name. Arĩ vava wa Kambua. So shout out to that big spirit. May his spirit continue rising as a phoenix, expanding into new consciousness. Now, when you have what you call herbs or healing plants, where you plant them is very important. The environment is very important. Is there pollution? Is there noise? What kind of environment are those plants growing in? That is what makes healing plants so important. That is why you swear by wines
and where you find the wines. Now, haha no waigua gajega mudaka kiugake na dukoe. Uga kora atiriri. Tene na titene muno ori. Jogo ni atambũrĩtwo mũno. Jogo ni njamba. Ni nyoni ya mũciĩ. Ni kũrĩ mwera na jogo. The masculine and the feminine. Jogo ona ũngĩcoka harĩ buku-inĩ. Nĩ ũkũigua atĩ he mũndũ werirwo atĩ jogo ĩtakũgĩte maita matatũ. Ti ya kũga maita matatũ. Asa. Jogo before the cock crows three times. Koguo nĩ ĩtanakũga maita matatũ rĩ. Nĩ ũkorwo ũnganĩte. Ti ya kũga nĩ ũkũngana. Ĩtakũgĩte maita matatũ. Nĩ ũkũngana. Nayo jogo nĩ yũĩkaine ya kũgaga thaa kenda. Koguo mũndũ ũyũ akana mũndũ ũyũ thaa kenda citarĩ nginyu. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya thaa kenda nĩ kuga atĩa. Mathaa mau nĩ mathaa marĩkũ. Nĩ thayũ nĩ Luka 22. Mũhari wa ĩmwe nginya ithathatũ nĩ ũkora rũgano rũu rwa Passover. Nayo Passover nĩ kuga atĩa. Passover we nĩ ũĩ nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo a Passover parade. Ũkaigua thigari nĩ cirathiĩ gwĩka Passover. Ũkaigua nĩ meta mũtongoria wao the Armed General Service. His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, nieto Passover Parade. Passover Parade means they are moving from one state to another. They are now soldiers. Now Passover means that you are moving your senses to a spiritual consciousness. Now, warĩkia kũmenya ũguo gũcoka tume hau tũke igongona rĩa mũgĩkũyũ. Igongona rĩrĩ rĩa mũgĩkũyũ nĩ rĩahũthagĩrwo ngũkũ, nĩ rĩhũthagĩrwo ngũkũ, na rĩtihũthagĩrwo ngũkũ ĩmwe. Ũkaigua rĩna ngũkũ igĩrĩ, rĩna njamba kana njogo, na rĩna mwera. Ndikuga nĩ igongona rĩrĩkũ, arĩa mathiaga kwa njũgĩ, mũndũ wĩna ũgĩ, nĩ moĩ nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ kĩu. Kĩmenyia menye, kĩrigwa rigwo cigĩka atĩa, cigĩkũnwo, kana ikĩrwo. Rĩrĩa wathiĩ kwa njũgĩ, mũndũ wĩna ũgĩ mũingĩ, nĩ agũkwĩra atĩ igongona rĩrĩ nĩ ũkũruta, na igongona rĩrĩ rĩkĩrutwo, nĩ harabatara gũkorwo na mahiũ ma mũthemba fulani. Ũgagĩkora nĩ ngũkũ, nĩ njogoo, na nĩ mwera. We nĩ ũkũririkana atĩ ona ũgĩkũra, wanaigua atĩrĩrĩ, atĩ ũgĩthĩnja ngũkũ rĩ, ta thiĩ ũthĩnjĩre ngũkũ ĩyo harĩa tĩri-inĩ. Ũkaigua ũrerwo ũthĩnje ngũkũ. Ũkerwo ta thiĩ ũthĩnjĩre ngũkũ ĩyo harĩa tĩri-inĩ. Harĩa tĩri-inĩ ũrerwo ũthĩnjĩre ngũkũ ĩyo. Ũrerwo ũmĩthĩnjĩre hau. No ũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ ũthĩnjĩre ngũkũ ĩyo hau tĩri-inĩ nĩgetha ĩte thakame tĩri-inĩ. We nĩ ũrona igongona rĩa mbũri ĩthecagwo thakame ĩkamba ĩkahutia tĩri. Koguo njogo ĩno rĩ, ũrathĩnja kana njogo ĩno ĩrathĩnjwo na thakame ĩitĩke tĩri-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ njogo hĩndĩ ciothe yoĩkaine as a fertility bird. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ njogo rĩrĩa yaita thakame yayo tĩri-inĩ, nĩ yacokia ũciari wayo tĩri-inĩ. Ndĩnakua tũhũ. Yacokia ũciari tĩri-inĩ. Kuma tene magongona-inĩ, especially magongona nginya ma Mũkristiano, nĩ yahũthagĩra ngũkũ. Ũngĩthiĩ kũrĩa kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũyahudi, nĩ ũgũkorwo na ũmũthĩ ũyũ mathĩnjaga ngũkũ, magatinia mũmero atĩ ngũkũ ĩyo ĩgakura nĩ ũndũ wa mehia maku, no we magongona maku matiagĩthirĩire harĩa mũtĩ-inĩ, we ndwendaga magongona. No Mũyahudi magongona no areka na ngũkũ, we igua igongona ũkarũga na igũrũ, na niĩ ndirakwĩra wĩke igongona. Ngaga mũthaka ndarĩ haha kwĩra wĩke igongona, na ndirĩ haha kũgirio wĩke igongona, kana ngwĩra wĩke igongona, kana ndũgeke. Ĩno ĩtagwo kena ndũkoe. Those are your own terms and conditions. Thou shalt not cast stones at me. I'm just the messenger. Thayo. Now, jogo ĩno rĩ, wakĩigua kuma tene nĩ ĩhũthagĩrwo na kĩndũ gĩtagwo magongona kana rituals rĩ. Jogo nĩ yahũthagĩrwo nĩ cioni. Haha ndĩraria ũhoro wa njũgĩ na ũgĩ wao, ndĩraria ũhoro wa cioni, na ndĩraria ũhoro wa seers. Ndĩraria ũhoro wa mũndũ ũrakunũrwo. Get my word. Ndauga jogo nĩ yahũthagĩrwo nĩ seers. Seers nĩ andũ arĩa monaga mbere. Thayũ. So, seers mahũthagĩra, kana mahũthagĩra mara ma ngũkũ. Na matihũthagĩra mara ma jogo, mahũthagĩra mara ma mwera kuona mbere. Thayũ.
Now, thakame ĩno rĩ ya gũkũ rĩ nĩ kĩo ĩragwo nĩ maitũ wanyu ũgĩthathĩa njogo thiĩ ũmĩthĩnje harĩa tĩri-inĩ rĩ ĩtaragwo nĩ ĩracokia fertility kana nĩ ĩracokia ũciari tĩri-inĩ. Okay? Ĩtaragwo nĩ ĩracokia ũciari tĩri-inĩ. Njogo wa kerĩ nĩ ũĩtambũrĩkanĩte na ũcamba nĩ ũkĩ ũigua ta thiĩ ũnyite gĩcamba kĩrĩa tũrĩe. Njogo ĩretwo gĩcamba. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ĩrĩ ũcamba. Atĩ we wanathiĩ kũnyita mwera, njogo ĩgoka ĩihũrĩtie mũno ĩrenda gũkũhũra. Ĩregete mũno ĩrakarĩte mũno ĩkarigwo mwera ũrĩa nginyaga ũrenda gwĩka atĩa naguo. Kwĩ njogo ciĩrwara, ona kwĩ njogo cianahũra andũ rwara. Thayũ. Now, warĩkia kũmenya atĩ njogo ĩrũgamĩrĩire kĩndũ gĩgwĩtwo ũcamba, what you call courage, ĩkarũgamĩrĩra kĩndũ gĩtagwo mbara, nĩkĩo ona nginya nĩ kũrĩ andũ mathiaga kũhũrithania njogo, what you call chicken fight. Njogo ĩ mbara mũno, wanaigua kũndũ njogo ĩno ona nĩ ĩhũraga nginya andũ. Koguo ĩrũgamĩrĩire mbara, ũgitĩri, ũrũme. Njogo nĩ ĩrũgamĩrĩire kĩndũ gĩtagwo gũthira kwa nduma, or rather what you call heralding the dawn. So when the cock crows at 3 a.m., ũkamenya nĩ gwakĩa. Mwana ikara thĩ mũgĩthaka karatanga na mũgĩthaka kĩrĩa mũrathaka, njogo ĩgakũga ũkaigua haiya. Nĩwaigua ngũkũ ciakũga tũikarĩte thĩ? Nĩkĩ? Tondũ ngũkũ ĩyo ĩra herald a new dawn, aka victory over the darkness. Thayũ. This is the first time you are watching the video. You can share the video. You can like the video. You can share the live. You can share it on your page. You can share it on your pages. If this is not the first time you have been in the pages, shout out to you. Soul Group. Teamwork make the dream work. Thank you for coming through. We continue. So, Jogo era symbolize victory over the darkness. Victory of light over the darkness. Ati kumana aduma, noru guti aduma, nikurakia. Ukaigua mudu wae kuira. Even the darkest night, day will break. Agako umereli, agako ira, tigako maka. Utiri aduma etadiraga. So, ukaigua nira symbolize wana ke? Nira symbolize wana cock. Gana rooster, gana jaba. Now, when we ate jogo, uthia ukwenderio matube, kindu kia mbere uragi atiriri, matube maya ni ma jogo. Koguo ni uwe jogo is acquitted to fertility. No kauga matube ma jogo mena sama muno, ni moreda. Kwenda matube matari na jaba. Eda matube mena jogo. Now this is a powerful sage. Whatever this sage is recording here. So the protection of this sage will give you the protection of a cock. Weona jogo. Ikira gira muera. This is a powerful sage. If you smudge with this, you'll be in your element. This is a healing home. This is a healing environment. I grow my own sage. I water my own sage. With good intentions. So when you're using herbs, where are your herbs coming from? What kind of person is supplying your herbs? What is on their mind? Are they just driven by profits? What is their intention for growing the herbs? If you are going to be smashing with their products, what kind of products? Shout out to Amentimenta. Shout out to the Alchemist, Melek Cancer, Big Spirit, doing it God's way. Usi ni mudu ũragĩkũhe ndawa ciake ciamĩtĩ, you are guaranteed of healing just because of the person or the Alchemist in charge of that. Now, jogo nĩrĩ kĩndũ gĩtagwo symbol of resurrection.
nikio rigwa mundu akirwa ati jogo etakugite maita matatu ni ukungana thayo ati etakugite maita matatu ni uika atia ni ukungana ti yakuga maita matatu asa etakugite maita matatu ni ukungana so ira represent kindu gitagwo resurrection tondu nima ugicoka ibuku-ini riu ria Luka 22 kamuhari kamwe 1 to 6 ni ukuigua mundu ucio ni akanire akiuga mundu uyu ni ndimuwe no thutha wa kuga ati mundu uyu ni ndimuwe arikia kuga mundu uyu ndimuwe jogo ya kuga to ni agire na resurrection aka kuriukio ki meciria akiririkana oh shit na nima nigwiritwo jogo itakugite matatu ni gukorwo ndakana mundu uyu ikirikanithoini jogo ni taragwo ya kurangira mucii nikionaga kundu kwingi ungithii ukoraga jogo ihaicite rugiri iguru ati ngukwi ino igukuga ihaicaga kiugo iguru igakuga ungirora nyamu ciitagwo weather or weather products gana indo cia weather ni ugukora wind vanes yakoretwo east west north and south na iguru wa nyamu hari iguru agakorwo na gicogo gikiritwo it's in your story books at this face it is kana west kana north no he na gicogo that is symbolism gicogo kiu gikiritwo hau iguru ri wira wakio ni ki kirona niria what you call vigilance to be vigilante to be watchful mundu wa itura ati gicogo giki kirotu ikagia gukorwo ki vigilant huho na huho cigiuka huho cikihuha from the east west north and south norithikane in the spiritual there's nothing like direction there's nothing like east west north and south it's just what you call a parameter an awareness maria maturi ginyukeirie kana maria matiri gucikeirie whichever comes first is the same frequency now wali kia kumenya uguo ni gucoka umenye na yo ngukuri what you call the hen irugamirire ki wathi ni ugukora nguku wacoka ibuku-ini kana wathi he mukristiano ni ugukora ati nguku ni ikoragwo irugamirire ki kindu gitagwo naturally nguku ni irugamirire ni kio na nguku tucui iracokaniria tucui igatuhumbira ni irarugamirira uciari it's a symbol of maternal care ati nguku iyo ni ikomeririe matumbi ukaigua nguku ya gutiganiria matumbi nginya ni ithinjagwo ukaigua mugeni ni oka na kwi na nguku ikomeririe ukaigua ta thii munyite nguku iyo ukomeririe muthinjire mugeni niki nguku iyo na ni iriaga matumbi ti ya kumenyerera ndi na nurturing ni nguku igagirwo matumbi twendie kahura matumbi meri nginya ni iri matharau iguo mwana wa mbere gusacrifice ona gũthĩnjwo so the symbolism of the hen is maternal care protectiveness tondu wonaga ikihumbira tucui the hen and chicks Christians and their believers they talk about you covering me humbira na mathagu maku riu ni ngukwirerwo humbira na wirigo wa mathagu maku everything is a symbolism now kena ndukoe ugerete hau ni undu andu aria mathiaga kwi njugi makaheo ugi makainukia ugi no matahetwo ugi ucio ri mundu ucio ni akurehe na igongona rirabatara nguku rirabatara njogo na mwera no ndari uria niki to mutiuragia ciuria to ni muri guoya wa kuria ciuria we ni werwo ihi ni urendwo mwera na njambai wiki ona nona di go into the details ya the rites and the rituals no ndu ri uri atiriri niki gitumaga jirwo mwera na njamba niki kiratuma tumuthire nguku riu ni nani tondikire mwithetheria kana mumbuidita njenga wa muthaka ngakwira kena ndukoe kana ngakuririkania that is the symbolism of a cock that is the symbolism of kyotere to a rooster I know you love cocks wata kunyita na jirege ona cock yukaga usaba no ginya kirugame gitamuri now black cock shout out to all the black madingos out there you know there's power in the jigo so kiona itu ndari suhite wati ndo kiuga ii nona makorobea kwagira this power of the jigo it's called the power of the jigo now all that talking energy you have to understand it comes from the sacral chakra your sexual chakras your sexual wheels
that you can use to will things into existence and manifest. So, mundu wa thi kwe njugi akora ni aheo ugire ni aruhe na igongona rirabatara guku na jaba no da na menya kire kira tuma cieke atia no ri ndakwira digo into the details uria cihuthikaga ngana uria guthiyaga na mere yo icio ni cio tuga kimenya menya kirigwa kirigwa kiro we wenda kumenya thi kwe njugi ogoni obatarite gukorwo ina ugi ucio njugi ni agukwira njugi ni agukuhigia ya ukuhe ugi ucio kuri thayo. Na haha ni hocokaga ukauma ukamenya symbolism ya maundu mothe ukamenya kiria gitumaga nginya kindu gitagwo goose ikorwo kirangira mucie we kundu thia ukaigua kwina goose goose icio nginya cingire kawe ingire mucie goose itananagirio ni nyoni ya riua the sun we are talking about the geese ne itarwo itanyoni ya riua we no we riua litidari kirorera ni guthie kwe njuge we igua kiuga ate ni tuwe maitho maku ga ni tuwe riua ni rio maitho maku ngai aka the sun is always watching. Even when you have the clouds, the sun is always watching. You can still see the light. Even when you have the clouds, even when you have a storm. So the goose, it symbolizes watchfulness. Itarago nekedo getago fall or the fall of the moon. So it is a bearer of good news. Kogurire wathi kwa joge, ukore geese. Kanayaoka kwa jega wa mudhaka. Kana rĩa wathiĩ gũitonga ũkore geese nĩ ũkũmenya atĩ geese ĩna ũrangĩri wayo tondũ ĩhana na riũa ĩhananagio na riũa na nĩkĩo thiĩ ũkarora ĩkũrorete ũkarora geese ũkona ĩkũrorete ũkarigwo nyamũ ĩyo nĩ kĩrandũra ta ĩreciria shout out to all the njogis out there shout out to all the njogis shout out to all acio nĩ ago the men na ugi mudu othe wina ugi wake even you included shout out to you. So that was a quick one, that was a quick one. Kenado koe making my smudge sticks, special esoteric smudge sticks. You have to use a cotton string. So there's a reason why I'm using a white, pure cotton string, not a brown one. You can use a natural one, a brown one, but depends on what your sage is being used for. Okay? You also have to make sure that your intentions are pure. Okay, your sage, look at her 8 intentions. Now, Bogoyo yuma ya dole ama diya kwe joge. Makaheo oge. No matire me uria uwe o maheo re. Na mainoki ya re. Niki yoto meta gotuwe kehe na igogonari ya goko. Kanare ya jaba. Na muera. Toda anoria. Tonya reti gira kuhuria. Always have some tamarind in your water. I'm drinking my water with tamarind, what you call ukwanji. Good for you. What is good for you can Google. You can Google. You are Google scholars. Don't come ask me. Jega tero geto nyuale ukwanji. Ne jega na ke. Digi kura maodo mode. Get on Google. Google tamarind. It's healthy. Uses in your body. Whether it's healthy to drink tamarind. When. How. Then, ukisoka umehau, nikio kweraga, first know, then find the book. Look at the tamarind, how it's created, even before you use it. It has a lot of roots. The shell that is covering the tamarind, ukwanju, it has roots. Ginyabe uska betu ona roots. So it helps you to be more grounded, more rooted. So depending on your speaking, what you are speaking about, it give you roots. Na wenu we meri, nikedu kena firmness, nikedu kirenyi itrera. The more kedu kina miri, the more tagiota wewe kora hau. Ukaigua, hii. Rugiota ukora kedu kiu hau. Neke, ni miri ya mutu yosio. Ukaigua mutu yosio reto mori igamu. Aka mori wake ukora wanyi itete. Domunye kaka nyogo dhokia mwoda. Neke, ni mori igamu. Kogua mori. Shauta utugeta mori. More than a thus, than a thus, nesiku ya manyundo.
wono hari oka frequency ya gitamuri oginyo menye what we mean now ena andu maretagia sage my sage is or rather sage yako ikoragwo ikite what you call it's ordered. I don't cut my sage unless it has been ordered. So it has its own intentions. So if you get my sage to smudge, then you also have to know that it will be intentionally prepared by me with my own hands. Ogo ena mudu okite DM araji ani arenda sage. Ndeha mudu adi ina sage. Aji oge kijira ati adu ina sage na ndehe mudu wajiri ni ukurago na sage. Ni ukurago ho. No. You cannot just order. You cannot just say ndereda sage. It has to be prepared. With intention. You don't just march for the sake of it. Ndeha mudu ina sage. On a tiito mono, it works in the same way if you don't have the original one. But the Kikuyus have their own original smudge sticks. Okay, this page in ya madaga. This page ya madaga. Ya mushiri wa jega. Shout out to that big spirit. Mushiri wa jega. Ya nyua akwa. If you go to his page, madaga. Okay, da ukura mavuku. Ukura mavuku mava. Tamono mena kiraki ya uwe koyo. Na maudo magita mau. Tuyukagi ya duwa kugiftagi ya duido siyina vata. Tika utidawa tuwa hile mudo ke mzinga. Mugurile ona ivukuri ya odo ile gana aliaka odo kagie menye. The greatest gift you can give a man. So, kugithi madhaga, peji ya madhaga niyo ukora kitha omoke u. Mwekoyo, edhe ragi ya na metereko. What kind of sage? Na ya diatura utagi horoa bogo ya wita. Gana ya wita maguta. Musie. Drome ya wita maguta musie. Gana horo hiyo ya wita maguta musie. Hena metehu dhagiro hau. Ya toga gerio musie. All those are what you can call plants that you can use to smudge. Gana kuhuzira adogo. Tika utoro tu huwa gerio dogo ya muga dhoreki. Ona doye mora oma ni mahuti marikuwa huzira nawe na mahuti maku woko. Indigenous to your place. Gai ya kuria mete ni ya menya gawari ya kaga. Ai kuria mete flani. Kuri ya kuri ya menyaga ino ila akura goku neke. Cyprus ila akura goku neke. Mnyo mayora akura kuri ya neke. Uwe oke okay, higira mite ginye etare ya akua nyue na okuri huo. So oke okay, huki ya teri wani. Mauduma agita mau. So that was a quick one. Ala uga kena dokoe. So I'm ending this video. It was not going to be a long video. It's going to be a short video. I have my smart tricks to make. Eo bogole, oyokole tiye bogoyo ni yake nyito. You know sometimes you summon me to remind you this thing. Usi ya kileo mudurari kakua kile kitu maga jogoga na mwere hudhike. Iwa ogone nili u. Ia liki ya kodhi ya kwe joge. Na maudu maga gita mau. Kwa huo, bogo. Ima ya aku. Tena dukoe. Na nidhayo. Smudge sticks. Sage smudge sticks. Ogo toko tihirabo goyo hau. I'll be seeing you later in the day. We'll have one or two more videos. We'll also be going to what you call Kuyo, Wega TV, we're going to Wega TV between 5 and 6. That slot will be changing soon. We'll be going between 8 and 9. Namodama Kititi. So that a lot of the people can catch the program when they are home, not when they are stuck in traffic. Kuriza Ayosio Neja Gamu Dakago Tirahu. Thank you for keeping me company. If you have a question, Kibs Jugush Nidhayo Kangidawa Boy Amani Iwe Nawe Duwukari Mire. May the peace of the Lord be with you. Marege wa Kariuki
macharia kanyi ni thayo mumbui mateke wa kariuki amani iwe nawe na ni thayo. So we are going to end the video there. Share the video if you feel there's something that was worth sharing. Now share video. You can like it. You can also go to my YouTube page and you can subscribe to that. Nimuonaga aciari anyu kana mundu akihaka karamata akahaka karamata agikundika rurigi wagiriirwo ni kumenya ati ahakaga karamata tiguo rurigi runyitike ni kuhorohia gikundo kiu ati ndanohondu. Have to be strong spirits, have to be powerful magicians. Ndhayo kuma gitina kia goro yako wa wedo muike.